Riu nĩ ihinda rĩega na twĩ kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩa Christmas. Thĩ yothe rĩ nĩ kinyagĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ĩgakenerera gũciarwo kwa Mwathani Yesu Kristo, na kĩmera kĩu rĩ nĩ gĩetĩkĩrirwo thĩ yothe atĩ nĩ hĩndĩ ya Christmas. No nyende kuoya kamweke gaka nigetha njĩre andũ arĩa othe tũkoretwo nao mwaka ũyũ ũrathiĩ gũthirĩrĩkĩra wa 2021 ndĩmere nĩtũkenaga mũno rĩrĩa tũkwaranĩria na Ngũgĩ wa Karanja MC. Nĩtũkenaga mũno rĩrĩa mũgũtwĩrorera, nĩtwĩciragia atĩ mwĩ kĩndũ kĩerũ mũrathoma na nĩtũmũheage kahinda kega ga kũria ciũria. Mũndũ angĩenda hĩndĩ ya holiday kũria ciũria nĩtwamũkagĩra ciũria icio. Mũndũ angĩra mũndũ ũngĩ a subscribe noguo no tũkenagĩra. Koguo rĩ kĩmera gĩkĩ nĩ gĩa kwĩra andũ othe matũthikagĩrĩria, andũ othe matwĩroragĩra, mũndũ wothe ũrĩ wakorwo ena interest na gĩthomo gitũ, nĩ ihinda rĩega rĩa kuga I wish you a Merry Christmas. Na mwaka wa 2022 rĩ ũgakorwo na mawĩra maingĩ. Rekei twĩrane o haha, ũkambĩrĩria wĩ mũkenu, ũkambĩrĩria wĩ mwaka ũngĩenda thayũ. I wish you a Merry Christmas and a prosperous, happy and enriching New Year 2022. Asanteni sana.